Ethiopia rĩ, acio anga nĩo meciria ci thabarĩ-inĩ ya Singapore. Yes. You see, I know they have a very wonderful ranked airline. Yes. No, actually, Ethiopian Airlines is top rated in Africa. Na nĩ bũrũri ũrĩ andũ aingĩ we. They are over 100 million. Yes. Ii. Nĩ Ethiopia na macitũraihĩrĩirie mũno marĩ o haha. We are just neighbors on the north. Yes. Rĩu kũrĩa bũrũri wa Ethiopia rĩ, thirikari ya kũndũ kũrĩa nĩ ĩtacũkĩtie ikinya negoka na kĩũndũ kĩerũ gĩtekĩtwo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Nĩ maralaunchire borithi ya mbere ya kĩrĩu, smart police station, kũrĩa ũtarĩkoraga mũborithi ona ũ, we ũrĩthiaga self service. Nĩ post na gũtirĩ mũthigari. Gũtirĩ mũthigari. We no kũingĩra gathiĩ harĩa macini-inĩ, ũrĩa ũthiaga ATM-inĩ. You log in. Ũkaingĩra hau ũkandĩka habari zenyu kikosi wafande. Wafande, please, kuna jirani yangu ameniimbia. Yakuria, did you mean ibia hiyo? Of course it has to have a questionnaire. Ĩ, na No. prompt. Ĩ. Rĩu ũgathiĩ harĩa, no, I'm just imagining, ndiauge hana ũguo. Just being I'm hypothetical. Ekũria, to continue, press one. One. Do you want to report? Press one. One. To report theft, bonyeza nyota. Nyota. To give information to police. Tondũ gũkũ rĩu nĩ no ĩrehe maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩrĩ ithuĩ ndiakwĩra kuripoti wizi, bonyeza nyota. Kahihinya nyota. Ekũria kama ni wizi wa kimabavu, bonyeza moja. Kama ni kunyongwa, bonyeza reli hash. Kama ni wizi wa kutishwa, bonyeza sufuri. Kandika hau ni kunyongwa. Umenyongewa wapi? Input street and county. Auga, katikati ya Moi Avenue kwa chum. Umenyongwa na wangapi? Ũgakĩandĩka hau. Nataka kuuria aliyekunyonga, je, unamjua? Kama unamjua, bonyeza reli. Ukamuuria kamũgũrũka. Rĩu Nĩ hatua njega ũrathiĩ ũka report crime. Ũka report crime. Yes. Kana enquiry ciothe ũngĩenda ya services cia borithi. Ũkaneo nginya ĩtagwo atĩa, getereri ga gĩbandĩ. Ga kũripoti nĩ kĩora. Gakũripoti nĩ kĩora. Kana ũkĩrĩ na ũhoro ũngĩenda kũmenyithia borithi, all those services cia borithi. Yes, self service. The first one in this region. Ah, that is quite a step. Yes. Na andũ acio nĩ marĩtũhĩtũka na matũtigana kũraihu, acio metagwo Ethiopia. Wega biũ. Mangĩthiĩ ũguo marathiĩ, mahe mĩaka ĩngĩ 10. Tondũ rĩu ũndũ ta ũcio ũbatiĩ gũkorwo naguo wĩ gũkũ ũguo twĩtaga leaders in the region. Ũkorwo nginya nĩ ũtaũrĩtwo nginya na ruga cia Thiomi cia kĩndũire. Auga hau kwenda kũriboti ngwenda kũribota mũndũ tũyaine ehũthĩra ya kũnumaga. Gũkũ menya no nginya ngĩkĩrwo harĩa atĩ fichua kwa DCI. Weka kidole chako to confirm this report. Uyekira di. Would you want to speak to your nearest police officer? Si nimeshawaambia. Mnamsika saa ngapi? You will receive an SMS confirmation upon the arrest. No weterere nginya 2028. Na 34. You shall get a summon to court as soon as we arraign the suspect. Aitho tingĩamba gwĩtĩkia. Ethiopia they are there, wamefika hapo. Arekũria atĩrĩrĩ, please upload photo of suspect. Nitoe wapi? Chance. Chance sana. Nona ũguo tũtithiĩte ũru tondũ hena italy ciĩna kaũndũ ta kau ga self checkout. No rĩu kau nĩ tofauti. Kau nĩ tofauti. Haha tũraria ũhoro wa borithi. Yes. Atĩ ũkaingĩra gĩkũi post ũgakora gũtirĩ mũndũ kũu. Gũtirĩ mũborithi. No macini. No macini. Yes. Ũgakerwo using your e-citizen. Yes. Please log in. Ĩĩ. Thĩna gũkũ e-citizen no kũigua ningĩ nĩ ya kũrenga thaa. No rĩrengwo salasa. Ĩĩ. Ya convenience fee. Yes. Na wĩ mũiye. Rĩu ũmenye ona ũguo ũmenye no tũkinye hau. Rĩu mũborithi athiĩ aripoti wĩra-inĩ njuti rĩ, akamba rĩu kũingĩra macini-inĩ Yes. gũkĩrora rĩu maũndũ marĩa maripotetwo nĩ wananchi kupitia kwa mtandao. Yes. Ĩĩ. Kaskae. Ndwĩgũkwa ndwĩgũkwa no tũthiĩ kũu kwamba gũtesti kũmagia ta kanda ĩrĩa ĩtagwo atĩ ĩrĩa ĩkoragwo TikTok yuga naitwa Njoroge Njuguna Mkenya mzalendo mke wangu aliwachana changu nikiwa class 4 ĩtagwo mwiko Wasikia bwana Goril bwana, hii watu wanaandika mambo yaeleweki. Hebu hebu download ya leo. Hata huyu anasema ameoshwa. Kwani kuoshwa ni criminal? Mtu kama ameng'arishwa sio ni usafi? Huyo mwingine anasema nini? Ati nyanya yangu ndio anauzaga kindugulu. Na siangemleta tu. Andikia huyo leta nyanyao. Huyo anasema bande mnaweza kuwa na kiburi na ambayo hamtumii kwa exhibit. Hebu bwana hiyo kwa OCS. Weka hiyo kwa OCS haraka haraka huyu achukuliwe hatua. Na mbona ya traffic haina complain? Raini ya traffic ndĩrĩ na maũndũ. Kerwa. Hiyo inamaliziwangwa kwa barabara. Haipiki kwa kompyuta. Nani huyo? Gorile bukuja. Mbona leo niko na complaint saba za kutandikwa na bibi? Haya poa tiso kwa nini OC crime. Alafu hizo zingine weka base commander. Na CC OCPD. Hii sasa huyo anatusi mpaka serikali hii tuma kwa Murkomen. That is a new one. Anene a kũrĩa vigilance twakĩmahe idea no mathiĩ kũrĩa Ethiopia maka benchmark gũkũ mararĩ Japan twamerire Gũkũ macini ona hũthi kũihũria maũndũ hau. Ĩkũrie mbona tunakujua wewe? Sio mimi. Wewe. Wewe. Angalia hawa. Unaninjua anje? Bufi, log out. Hii si account yangu. Ai gũkũ nĩ wĩtwaraga piũ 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 no kerwo ngai ndĩrĩ maguta rĩ. No computer. Naona watu wengi pesa ya bundles. Hebu kwanza we nunua 100 MB. Weka 100 MB. Maretagia cia bundles. Aya wega tata. No menye no mathire rĩu matwarwo at least kothi ya gũkĩmenya rĩu kũrespondagira icio cirĩ kũhĩtũkĩra Yes. mfumo mpya. Hebu le weka namba yake tumpigie. Halo. Kuna mtu ameripoti umemtandika ni kweli? Nani huyo ameripoti? Anaitwa Karanja. Icio nĩ ngome nacio. Ati ongea lugha ya taifa. Mimi simjui mtu kama huyo. Hujamtandika kofi mbili. Ni wa wapi? Pale inaitwa Mrera. Huko ni wapi? Ruiru. Na mimi si niko Naivasha. Ulimtandikia wapi? Mimi sijatandika mtu na muacha kunipigia hizo masimu. Wewe wacha hiyo mchezo yako tunaona mahali wewe iko. Si hii komba sinasema uko hapo utarasha. Watu wasiata usaitani yao huko, mimi hakuna mtu nimegoga. Haya jilana huku kesho. Haya. Wewe unameripoti. Uko kwa line. Anasema cha kutandika. We might get there someday. Thaa 10:47.